Jehovah no hotawo Yore hinya moige Hallelujah Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Newende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Newende hokera Kiwo kiroiga Otire mote Wabara Uthondeketo Igoro liakoa Ukahotana Moro ibara Doira mareno Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Newende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Newende hokera Kwehokera mode Chama yaita Gai ugete na uge waku Thoingi woka na njira imwe Ugacihurunja na njira mugwanja Munene waita Niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Niwende hokera Kwehokera mode Chama yaita Itheti wengai Ugaruranagia Metha ciatho Ugacihura Igacikimanero Nenduma nene Munene waita Niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Niwende hokera Negeretie
Wow, Ngai witũ arogocwo na mbarario mũno makĩria, na atũgĩrio mũno makĩria, na nenehio mũno mũno makĩria, nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na nĩ mũnene. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, nĩndakũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani witũ Jesu Kristo arogocwo na mbarario mũno makĩria, na atũgĩre na anenehio nĩ tondũ wa wega wake. Mũthenya mwega wa Wednesday, mweri 11, mweri naguo nĩ wa 12 kana December mwaka wa 2023. Njĩtagwo Reverend Rachel Kuria, na makĩria ma ũguo nĩ ndekeirwo mehia na mwaganu makwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na ngatuo mwana wa Ngai, na ngakena na ngagatha rĩtwa rĩa Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Thaa igĩrĩ itigarĩtie ndagĩka 18. Karibuni sana harĩa hothe ũrĩ, nĩgetha tũrĩanĩre kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Ke tũcokie ngatho. Ngai nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa rũcinĩ rũrũ thĩinĩ wa Kigongona gĩa Uthingu na Utheru na ũhoro wa ma. Ndagũcokeria ngatho nĩ ũtungata wa mahoya ũrĩa gũthiaga na mbere. Ndahitha ũtungata ũcio thakame-inĩ ya Jesu Kristo na thĩinĩ wa mwaki wa Roho Mũtheru. Na ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kũrĩa rĩothe matũnyitanĩre na rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndaria thakame ya Jesu Kristo imaigane na hinya wa mwaki wa Roho Mũtheru. Rĩithia ngoro ciao, rĩithia meciria mao, no matungatĩre. Nĩndagũtĩa na nĩndakũgoca. Ndakwalika Ũtatũ Mũtheru nĩ tondũ wa ũtungata wa rũcinĩ rũrũ. Ngai reke o ũrĩa ũrenda ũtungata gũtungatwo oro ũguo. Thamakĩra ngoro citũ na meciria maitũ nĩ tondũ wa wega waku, no ũtugi waku na no nene waku. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩambarario na rĩtũgĩrio. Wĩ Ngai wagĩrĩire kũgocwo, wĩ Ngai wagĩrĩire kwambarario, na wĩ Ngai wagĩrĩire kũnenehio. Ndagũtĩĩa mũno, ndakũgoca mũno na ndakwambararia. Ndaneana kanitha wa Theophilus online members, Theophilus television members, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ona Theophilus producers arĩa manyitĩrĩire wĩra ũyũ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, nĩgetha ũthamakĩre ngoro citũ na meciria maitũ. Ndakwarika thĩinĩ wa ũtungata ũyũ, wenda gũtungata ũrĩa ũrenda nĩ tondũ wa hinya waku na ũhoti waku. Ndagoca rĩtwa rĩaku na ndarĩambararia, ndarinenehia na ndarĩthathaiya nĩ tondũ wa hinya wa rĩtwa rĩaku na wa kiugo gĩaku. Ũrogocwo, ũroambarario, ũrotũgĩrio na ũronenehio nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩndagũthathaiya na nĩndakũgoca na nĩndakwambararia. Nowe wiki wagĩrĩire kũgocwo na gwĩtigĩrwo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo ndahoya na ndacokia ngatho. Nĩ ithuothe tuge Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we. Nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩa ũtũhonokagia ũũru-inĩ. Nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Na ithuothe tũkoiga amen and amen and amen. Nĩnjũĩ nĩ mahoya megũthiaga na mbere, na tũgagĩcokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ. Harĩa hothe ũrĩ, karibu sana thĩinĩ wa Kigongona gĩa Uthingu na Utheru na ũhoro wa ma. Na ngatĩĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ rũcinĩ rũngĩ Ngai atũhe
nigetha tutonye thiini wa kiugo kia Ngai mutura muoyo. Na muthenya wa ira twatonye thiini wa Isaia na turerana tutonye njira-ini, tucoke njira-ini iria nyamure, njira-ini ya ma, o iria irakenia Jehova Ngai, o iyo tu iria iratuma atio na nenehio na mbarario. Hau niho Ngai arenda tucoke nigetha tumutungatire uria arenda na tumwambararie uria arenda. Karibuni sana inyuothe, nindiramuona. Ngai witu amurathime na mwike maundu mega. Twi live, no ririkane gushare live ino kuri MURATA. Twi live thiini wa my YouTube channel, na itago YouTube channel yakwa itago Reverend Wakuria. Wiraga ni igiri ni hari iria twa create ya backup hindi ria kwagite na kathina. Nituringia Reverend Rachel Kuria, na official page yakwa itago Rachel Wakuria. Na twagitia Ngai na tukanenehia ritwa ria Ngai tondu ni mwega na ni mutheru na ni munene. Turamwambararia tu na kumutugiria na kumunenehia ni tondu wa tha ciake no nene wake. Haria hothe uri, karibu sana na Ngai witu gwikega, na ndimwendete na ndimuhoyagira Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru athie na mbere na kumwika maundu mega, ni tondu ni mwega na ni munene na ni Ngai. Twatigeire ha, twirigaine tene twatigeire ha ria twerutaga kiugo kia Ngai mutura muoyo, ni tondu wa hinya wake no uhoti wake na tha ciake, na ni mwega. Tanjire haria twatigeire, na ni njui Ngai ni kumwika wega ni tondu ni Ngai. Guthomaga kiugo ti guthomaga ni wega go clarify hau uguo, ni gwiciria uhoro wa kiugo kia Ngai. Na kiugo kia Ngai gicama, na thiini wa proverb kiugo gikundirikanagia kiria gitagwo meditation, kiria nguthagumagia. Ni thagumia ndaigua kiarituhira ngoro yakwa muno, na ndaigua ndakenera kiugo kiu. Maandiko ni gwiciria uhoro ucio. Kiugo kia njira atiriri thiini wa proverb, ni proverb na twanathoma nawe proverb 4 muhari wa 25, proverb chapter 4 verse 25. Maitho maku ta ni marorage ona mbere, imone ciaku ni cierekagire na mbere yaku wega. Maitho maya marorage na mbere, imone ici citu cia maitho cirorage mbere. Uguo tutikae kurora mwena na mwena, twiririe maundu maria mari thutha, tondu twahota kurirwo ni kiugo kia Ngai. Koguo ni ngwiraga ngoro yakwa twathomete na inyu kiugo kiu, thie na mbere. Rero ni waithira wajora Ngai ekurathime, na iro rari na birthday, ngakuhitha thakame ya Jesu Kristo. Happy birthday waithira wajora, na Ngai itu agigwike wega, na oka Kenya umenye ndina ahadi ya keki yaku. Koguo ri Ngai akugitire na akurathime na thie na mbere gugwika wega na tume ukene. Nawe uririkanage proverb 4:25, maitho maku ni mathiema, wahonoka wakurwo thia gororete mbere. Niguo ngugaga ngoro yakwa, ni ngwiraga ngoro yakwa rora na mbere. Ni maiki marero na guku thutha, maroiguo na guku thutha, lakini Yesu nisaidie niweze kutia mwendo na niweze kufika salama. Ngai atuteithie na tuike wega, ni tondu ni mutheru. Rĩrĩa mũndũ ũyũ ũrathiĩ akĩroraga na mbere atekurora na thutha, gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kĩrathimo kĩu kia mũndũ ũyũ thiaga
na ndaruraga na thutha. Ona thiini wa biashara wambiririe guthikiriria andu meguku discourage. They will end up discouraging you. But the moment watua matua maguthikiriria Ngai, ugukorwo wi mundu murathime na mundu wina gikeno kia Jehova Ngai. Koguo tugakenera Ngai na tukambararia ritwa ria Ngai na kuritugiria na kurinenehia. Inyuothe mwi karibu sana. Twatigeire hariria twari thiini ya twathi thiini wa urutani. Secretary witu abati gukorwo atwirite nigetha twi ma secretary mere ni moderitu na George Kieri. Na George Kieri ndorikiririe kundumira update yothe ya covenant prayers, maundu maria mothe twarikirie kwiruta, maundu 40 maria turaigire kariko kieru na Jehova Ngai ni tondu ni mwihokeku. Nijue ni hari maundu maingi tugite tukwiruta, tukauga tukwiruta, tukauga tukeruta, macio mothe me hau nigetha tukorwo tukimeruta. Na nijue kwa hinya wa ritwa ria Ngai ni gutuhotithia gukorwo tukiruta kiugo kia Ngai mutura moyo. Twirute maundu macio mothe tondu ni nie nawe tubataranitie gukorwo tukiruta kiugo kia Ngai mutura moyo. Na nijue ngirora baadhi ya maundu maria nderitwo ni nyue njeteire munjire haria twakinyite. Na nijue andu aingi megutonyera o haria ndireciria. Koguo tukirana wega ngithierora baadhi ya maundu maria tugite ni tukwiruta no maingi mo no Ngai ena hinya na ni mwihokeku na ni mutheru. Koguo Ngai witu ni Ngai na ni munene na ni mwihokeku. Na nijui bado no twirutaga ibuku ria thama tukite wega. Ngai witu no Ngai na ni egutuhotithia ni tondu ni mwega na ni munene na ni mwihokeku. Na ni ngatho ni gukiriria mieri iyo atirari haguthu ni tha cia Ngai no tugi wa Ngai na tha cia Ngai no nene wa Ngai na wihokeku wa Ngai. Koguo tuigire undu-ini uria turiigire to mutiranjira ni mwarega kwaria, mutiranjira haria twatigire kana inyu ni mwariganirwo tani ni miaka guthie kana ni maundu guthie. Ngai witu ni mwihokeku na ni mutheru na ni Ngai mwega. Mundu gwito oye mwena wa Facebook, mwena wa WhatsApp ni juu ni tukugia na ihinda ria kwiruta ni adirikania tugire tukwiruta uhoro wa mihumbire kana uhoro wa nguo. Tukiuga ni tukwiruta uhoro ucio nitugire ni tukwiruta rimwe thiini wa nguruga twambe to stabilize na mwena wa network nigetha una yariki installation yarikio ndipo isiweze kuyumba. Saizi tu tunafanya testing hata ingawa bado hatujaanza, lakini Mungu yuko pamoja nasi na atatupigania na atatuwezesha kwa yote. Kwa hivyo diriganiro ni undu ucio ni juu ntukugia kanya ga gukorwo tukiruta na kiugo kiega kia Ngai witu ni tondu ni mwega na ni mwihokeku. Na ndona Joyce Nduta ni ajira kuhusu ubatizo. Ubatizo tulisema tutajifunza mambo ya ubatizo. Asante Joyce Nduta. Tukianza kueruta about ubatizo wakati tutakuwa tukithagathaga nigetha tufatithio. Koguo tukiinaga ni gufatithio ye ndavatithio. Koguo ni tukugia na ihinda riu ria kwiruta kiugo kia Ngai mutura moyo mwena-ini wa mihumbire na mwena-ini wa ubatithio nigetha ukiingira thiini wa ubatizo tugakorwo tukimenya niki kiu na keragi uhoro wake tugakorwo tukiruta maundu macio mothe tugicokagia ciuria iria tugakorwo tukiurio. Waithire wa njira ti ni twaragiriria uhoro wa maundu maria marehaga kas na oho consequences ya kana moimirira mawaganu. Thank you Ngai akurathime ni gwitwira undu ucio
uhoro wa maundu maria marehaga irumi maundu maria marehaga irumi na magacoka moimirira maguo. Koguo undu uria urawika thaa ici urore rucio ni ugabatarania. Na Stanley Munye, Ngai akurathime Stanley, na gwike wega ndiamumisite muno inyuothe arajira about spiritual communication. Itoigite na spiritual communication ni ya bata muno, tondu spiritual communication ni ho kindu kiria giukagira kindu gitagwo vision, dream na God's voice. Hau niho tuiguagira, na riria mucukani arenda gutunina, riria mucukani arenda tuharagane, tondu Ngai da communicate na ithui thiini wa physical communication asha kana one on one iria tukoragwo twinayo riria turajadiliana na mundu, it's on one, but yoka thiini wa spiritual realm, tuikiraga thiini wa spiritual communication, na ni ugwati njira yaku kana mwaririo waku, na niho twaragio uhoro wa thimu. Ungiona wina thimu yaku yaiywo, thimu ni communication. Ngai akorwo ikwariria about spiritual communication, not physical communication. Asha ungiona screen yaku yaunika, screen kana televisions ikoragwo ikiaririria about communication, ikoragwo igituhe uhoro, igatwira thanji mojeme gwatindo, igatwira githunguri gwatindo, Kiambu gwatindo. So the moment we are riganiro waga kwimenya na gweta uko, mucukani ni yaga njira yaku ya kiroho ya kwaririo ni Ngai, na hindiria iguthii uguo ndugacoka kuririkana. Koguo bara igagukora na ndumenye, na nikio urona andu ta Elijah maragirio ni Ngai through iroto-ini. Ukaigua Jeremiah akiuga ni kuoyo ndoirwo, ukaigua Ezekiel akiuga uguo. Ngai amaragiria through iroto. Koguo uguo ni tugire tukwiruta about spiritual communication, no kamimenyagirira na ohodero ni kathoru. Koguo ni twarike ni Stanley Munye meritere kagwa kurutira Ngai igongona, uria Ngai arutagirwo igongona. Tariu wathoma thiini haria twatigeire thiini wa Thama 25, ukaigua uria Ngai erite Isiraeli mamurutire indo ciao. Uguo uhoro wa kurutira Ngai igongona, na tukirwo tukiona atiriri to igongona ria besha, tondu ndu maigua igongona mauga igua ni twaugire oni egucenjia kindu giothe ndia hena uhoro-ini wa Ngai nie heanaga hena gitumi. So riria turarutira Ngai igongona ni tubati gukorwo tukiruta igongona ria miri itu, tumenye Ngai kindu giothe amukagira kindu githeru na kindu kina uthingu. Undu wa keri tukamenya ti kiria turarutira Ngai niki Ngai ndarenda giko. Asha Mwathani atuteithie. Koguo ri ni itua ritu tugutua, na tukiuga atia John Ndiangu igicuke Ngai akurathime, ndakena ni gukuona na nyuki kuhana atia, Ngai akurathime. Lilian Christopher kwa nakumbuka Deuteronomy about blessings and curses. Thank you. Ile twathomaga Deuteronomy 28 about spiritual blessings, na kuri andu makoragwo thiini wa physical curses na spiritual curses. Ni ahonoku no ni ohe, ni arume. Mwathani arotuteithia macio mothe. Ni ngatho Lilian Christopher ni guturirikania. Koguo ni mutugite ni baadhi ya yale ambayo tulikuwa tumesemea kwamba tutajadili na kuongea na kupitia usaidizi wa Roho Mtakatifu, na atufafanulie kindani kabisa, kiwazi, ili tuweze kuelewa
na kulishika neno la Mungu, ndiposa tusiweze tutigacoke kumurakaria, tuikage o maundu maria mendetwo ni Ngai, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Koguo uguo niguo twakinyire tukiaragia maundu macio mothe, na Ngai ni atutaithite. Na ndirona bado andu no maradirikania Morning Bishop kindly remember kutufunza about the importance of our Lord's Prayer. Ndaririkana tukiarĩria ũhoro ũcio. Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega, nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru, na nĩ Ngai mũnene, na Ngai ũrĩa wagĩrĩire kũnenehio na kwambarario. Ngwendaga tũtonye thĩinĩ wa ũrutani wĩ haha, na nĩ ngũcoka njokererie ihinda rĩtarĩ kũraya twambe tũheo rwĩmbo, na nĩ Ngai nĩ egũtũteithia na atwĩke maũndũ mega. Tũingĩre thĩinĩ wa ũrutani ũrĩa Ngai arenda tũkorwo tũkĩruta, na nĩ njũĩ Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru, na nĩ Ngai mũnene. Koguo njimithio kana wĩna rwĩmbo rwa nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai niĩ nũmagĩrĩra. Nĩ ngũcokeria thutha wa rwĩmbo rũu. Ngai nĩ wendi wa Ngai niĩ nũmagĩrĩra, nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai niĩ nũmagĩrĩra. Aya Ngai